Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Pan Africa Climate Justice Mithika Mwenda augĩte atĩ kĩgomano kĩu kĩa ikundi ngũrani kĩrĩ na bata nĩ amu nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtugĩ gĩa kuonania ũiguano na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi harĩ gũtwarithia na mbere mĩbango ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Some of this is first and foremost to conclude that process which we started for the civil society engagement framework. And the conclusion will be the picking of the National Steering Committee, which is going now to be like the leadership of this engagement within the government and even within the development partners, and the coordination of us among the civil society. So we are going to ensure that that is achieved with this forum. Ikundi cia ateteri ihoto cia ũmũndũ nacio ciugĩte ũgarũrũku wa rĩera ũthiĩte na mbere kũhutio na mithingi ya family na njĩra itiganĩte ũgathararia mĩhang'o ya ũrĩmi na ũguo gũcangĩra ng'aragu na nĩkĩo harĩ na bata wa kũmenyithia mũingĩ itemi rĩao. So I've just come here so that I gain more knowledge and skills, and when I go back I'll go and assist my community so that some of these challenges can be overcome. And also I've come here so that I can look for partners so that they can help the CBO to the community organization so that we can partner in helping the community to overcome some of these changes. Oho, Mwenda nĩongereire atĩ gĩkundi kĩu gĩa Pan Africa Climate Justice nĩ kĩnyitanĩire na ikundi ingĩ ta Action Aid na gũkinyĩra rĩu nĩ mahungurĩte kaunti 46 tiga o Nairobi gũthomithia mũingĩ na ikundi ici bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. We have been talking about really how do we trickle down the climate action? How do we take money at a local level? How am I going, is this process going to benefit the communities, the small older women farmers at very local level, fisher folk in Lake Victoria, the forest communities in Ogiek, and those others? So that's very important. Yes, money was released. The question is it reaching the people as it was desired? Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.